Kũringana na riboti ya bajeti ya nuthu ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ya thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua, no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeca cia ũthii wa na mbere ciahũthĩkire, ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩega rĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 55% kĩa mbeca iria ciahũthĩkire kũringana na riboti ta ĩyo ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024. Development expenditure. In the first half of the year 2024-2025, the county absorbed 10% of the development budget. The reported spending was 306.9 million on development programs out of 3.04 billion, an increase of 55% compared to a similar period in the year 2023-2024. Mũigana wa ciringi milioni 369 harĩ ciringi bilioni 3 iria ciamũrĩirwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩcio ciahũthĩkire, gũkĩringithanio na ciringi milioni 197 iria ciahũthĩkire mwaka-inĩ wa 2023-2024. Kwaga kũrĩhwo kwa mathirĩ na mahoro harĩ ũngania wa magoti nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo gũcangĩra ũndũ ũcio, kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Nyandarua ĩkĩendekithia kũgĩa na mĩtaratara ya gũthinga mahoro mau. The controller of budget identified the following challenges which hampered effective budget implementation. Challenge number 1: underperformance of own source revenue of Kenya shillings 242.9 million against an annual target of 850 million. Nĩ riboti ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ MCAs arĩa maugĩte ti kĩhoto mbeca cia ũthii wa na mbere kwaga kũhũthĩka, o rĩrĩ mũingĩ ũratanya kũrutĩrwo wĩra matũũra-inĩ. Spent funds from financial year 23-24 were not refunded into the CRF. We have issue to do with the pending bills, Honorable Speaker, and another issue pertaining a physical discipline, even if it is a half-year report. It was only prudent, Honorable Speaker. Kũringana na riboti ya honge iria citongoretie harĩ ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩrĩa ciamũrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna, rũkĩrĩha mathirĩ mamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgĩaka thibitarĩ njerũ, o hamwe na kũgacĩrithia iria cirĩ kuo kũringana na kĩoneki kĩa gavana kĩarie badilisha. Nĩ tũthiĩte na mbere kuongerera thibitarĩ iria ciĩna maternity, nĩgetha akorwo nĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana, akaheo mwana hakuhĩ na kũrĩa ikaraga. Bajeti ya kaũntĩ ya Nyandarua ya mwaka wa 2024-2025 yarĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 8.9, na thengi ya riboti yo gavana kĩarie badilisha nĩarahĩire tabarĩra kĩhĩri iria augĩte nĩahotete gũkinyanĩria thengi ya mĩhĩnga mĩingĩ ĩgiĩ kĩgĩna. When it comes to vaccination, we are at 95%. When it comes to maternity services through skilled personnel, we are at 98%. We would want to consider additional CHPs. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.